Reirwo gũkinyanĩria wĩra ũrĩa rĩatanyĩtwo gũkinyanĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũharĩria wa bajeti gatagatĩ ga kamĩtĩ ya bajeti na kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ, amemba a kamĩtĩ ici no mekĩrĩire nganja mendekithia mamwe marĩa maheanĩtwo nĩ rũhonge rwa kĩgĩna rĩu makiuga matiagĩrĩire kũhĩtũkio kuona no macokie bũrũri hatĩka-inĩ ya mĩrũrũngano. Mwandĩki witũ Mbatarũ wa Mwangi na riboti makĩria. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti nĩkuo ndereti ĩgiĩ igoti rĩa nyũmba rĩrĩa rĩrengagwo Akenya yarahũrirwo. Rĩu amemba amwe makĩonania atĩ igoti rĩrĩ nĩrĩremereirwo gũkinyanĩria wĩra ũrĩa rĩethukĩirwo gũkinyanĩria. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arahũra ndereti ĩno akĩonania atĩ ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩũngania mabirioni ma mbeca na igoti rĩrĩ, rũhonge rwa waki wa nyũmba rũkoretwo rũgĩthiĩ thĩ, ũndũ ũyũ ũgĩkĩrwo mũkonde nĩ riboti ya rũhonge rwa ndari ya KNBS ya mwaka tũrĩ. Is the housing levy better with the government or in the private hands? Because when this money was in the private hands, then we had a growing and booming construction sector. When we cede this money to government through actually our salaries, construction sector is seen to shrink. Cement factories are going down. So it's not as simple as telling us that these policies will mature in 2 years. No, there's something that we're not getting right. No mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩrĩa yahĩtũkirie igoti rĩrĩ mwaka wa 2023 aitĩkaga gũtetera igoti rĩrĩ akiuga kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gũtirũka rũhonge-inĩ rwa waki nĩ gwĩkururia kwa mĩtaratara ya kũhĩtũkio mĩako thirikari-inĩ, ũndũ ũmwe na kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo gĩgĩtwarwo honge-inĩ ingĩ kũrĩa kĩngĩhũthĩka ũru. Even when we need to build 200 units in Tongaren, it needs to follow a whole process, a cycle, and then the money to be paid, it's a whole legal process that takes so much time. Although they are collecting the levy, that money is not appropriated to the particular, to the correct voter. You actually require that that money be appropriated, because in the absence of that, the money will be used by National Treasury to buy government bonds. Ũndũ ũngĩ ũmũrĩkĩtwo na kinyi ũmũthĩ nĩ itua rĩa kũruta indo imwe gĩkĩro-inĩ kĩa magoti kĩa VAT kĩrĩa athondeki a indo maracokagĩrio mahĩa mao na kũrĩa rĩu magũthengerio ũndũ ũyũ. Rĩu amemba a kamĩtĩ ya bajeti makĩonania ũhotekeku wa kuongerereka gwa thogora wa indo ici arĩ nĩ hamwe na indo ta bataraitha, ndawa, irio cia mahiũ, ngari na nduthi cia thitima gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. We are increasing the cost of fertilizers by 16%. Can you confirm or deny? When you come to increase the cost of doing business in agriculture through increasing the cost of fertilizer in the finance bill currently, what do you have to say about that? Inflation is actually going up. And it is going up, it is being felt by Kenyans. Unga currently, Honorable Chair, is actually at the highest price for the last 18 months. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna Kuria Kĩmani, na ũrĩa ũratereba mĩhang'o ya kũnyorotha mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025, mamwe ma mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ rũhonge rwa kĩgĩna nĩ ũgwati mũnene harĩ bũrũri. We gave incentives 2 years ago to locally manufacture electric motorcycles, electric bicycles, by zero rating them. Now we want to reverse. Most of the fertilizer, 90% of the fertilizer we are consuming in this country is locally manufactured. Again, because we zero rated manufacture of fertilizer in 2023. They wanted to change them to exempt, we refused. Harĩ nĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Na riboti-inĩ ya kĩeha, bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Tũrirũ Gatũndũ ya rũgongo ĩtigĩtwo na maithori thutha wa mwana wao wa mĩeri 11 gũkua gĩetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Igegania level 4 mũthĩ wa ira rĩrĩa marigitari a Kiambu maragomire. Maya mokĩte rĩrĩa arigitani arĩa othe magomete marĩkĩtie kũbutwo wĩra nĩ thirikari ya Kiambu ĩkiuga arigitani acio nĩ maregenyũkĩte na gũtirika wĩra wao. Mwandĩki witũ kuma Kiambu Mathew Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩreyumĩririe nja wa thibitarĩ wa Igegania level 4 guka wa kana ka mĩeri 11 akĩng'ethanĩra na arangĩri a thibitarĩ ũyũ thutha wa kaguka gake gũkua agĩetha ũrigiti mũthĩ ũrĩa ndagĩtarĩ Kiambu maraigire mĩro thĩ. Mwana ũrĩa ũrathiĩte gwetha nja ya thĩna wake wa kũhuhia arakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũyũ. Andũ a bamĩrĩ makĩorota thibitarĩ nĩ gwĩkururia kũmethera ambulance mathamĩrie mwana wao kũngĩ thutha wa motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ gũtharara. Thibitarĩ nĩ cikũgomete no nĩ mageririe nĩ mamuoire na mambia kũmũ diagnose mamũ nebulize. Mamũhe rĩera, although twakinya handũ twerwo mwana no nginya athamio. Andũ a bamĩrĩ maugĩte nĩ mararĩkĩtie kuona gĩtanda thibitarĩ-inĩ wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, ĩndĩ ũrũgamĩrĩri wa igeganio ũrekururia kũhetũkia thamĩrio kuo, na wetereri-inĩ ũyũ nĩrĩo mwana arahũmũkire rĩake rĩa mũico. Hĩndĩ ya gĩcanjama gĩkĩ mũrangĩri wa thibitarĩ ĩyo arekorire hatĩka-inĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ guka wa mwana ũyũ ũrĩa ũraihũirwo nĩ matũkũya. Nĩ kũrũmĩrĩra gĩcanjama gĩkĩ rĩu thirikari ya Kiambu ĩrũgamĩtie wĩra arigitani othe arĩa magomete. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga nĩ mambĩtie gũthũrima arigitani ayo na gũtirĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtĩkĩrio gũtirika ũigĩrĩrĩki wake na kũhotomia ũheani wa motungata. Makinyĩrwo nĩ anene a mathibitarĩ nĩguo mwana athondekwo. Acio kwanza mũnene wa igegania ũcio nĩwe ndĩra blame makĩria tondũ nĩ angĩhũrire thimũ aige tũtware mwana, ahe ambulance rũtha tũtware mwana Maragwa, no matindire makiuga nĩ process ĩtegũkinyanagĩra. Akĩaria thutha wa kũgena thibitarĩ-inĩ wa igegania, ndagĩtarĩ Maina augĩte sekta ya ũgima wa mwĩrĩ Kiambu yamũkagĩra birioni 8 harĩ bajeti yothe ya kaunti, na gũtirĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtĩkĩrio gũcokia makinya marĩa Kiambu ĩtacũkĩtie na thutha, amu ĩno nĩ sekta ya mwanya na ya gũbacĩrĩrwo makĩria. So ningeomba viongozi wetu waweze kufikiria Wajiko ili tukaweze kuona kana kwamba kuna mioyo tunaweza juu wakati wa madaktari wamegoma tunahatarisha mioyo ya watu wengi. So wale ambao tuliwatuma kwa kazi, tafadhali watufanyie kazi. Augĩte ũthuthuria wa kĩrĩa kĩrahanĩkire igegania no wambĩkĩtwo na arĩa othe matanaigĩrĩrĩka nĩmegũtacũkĩrio makinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa igegania kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Ĩyo nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria, tũgakĩhoka makinya nĩ megũkorwo magĩtacũkio nĩguo bamĩrĩ ĩno ĩkĩone kĩhoto kĩao. Tũgũtirihĩra hau mohoro maitũ, no ta gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini nĩ tũgũcokereria wona cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na wagaki wa Mũthoni mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Stay connected to